Thikũ imwe thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrutĩra mũkana mandagĩtarĩ arĩa monekire ta maranyita mbaru ndeto cia atĩ mũnabii ũmwe mwena wa Naikuru nĩ yaringĩire andũ ciama na makĩhona mĩrimũ ta HIV, cancer, wonje wa mĩthemba ĩtiganĩte na mĩrimũ ĩngĩ, kanjũ ya makanitha NCCK onayo nĩ ĩkĩrĩire nganja ciama ici. So anybody claiming that they are the people who have healed are not doing it the right way. They are not doing it in the right format. They are not following the right procedure. The procedure is that these people should yield themselves to God, and it is God who has the prerogative to say, I can heal this person. Muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Elias Otieno akiuga na gũtuĩka mũndũ no ahonio nĩ mahoya na wĩtĩkio, no mũhaka arĩa marauga nĩ maringĩte ciama cia kũhonania marute wĩira wa kĩ-science na wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ honge cia rigitani atĩ kuna arwaru nĩ mahonire. When you say that you have been healed of HIV, you are crippled and now you can walk, you also need to go and test whether it is true that what you claim to have happened to you has actually happened. NCCK yugĩte nĩ ũgwati mũnene kuona andũ magĩtururio na makaheneka matigethe motungata ma ũrigiti thutha wa kwĩrĩkana nĩ mahoerwo na kũringĩrwo ciama ta icio. And so saying that you should now drop the medical medicine that you have been taking, should now not go for medical reviews and checkups, just because you say you are healed, is misguiding. Otieno akiuga kanitha ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere waki-inĩ na ũramati wa mathibitarĩ na no nginya ũrigiti wa kĩ-science ũkaheo kanya ona mũndũ akĩhoyagĩrwo kana kũringĩrwo ciama. And we believes that God also chooses who he heals at a particular time. So nobody should deprive people of going to the known medical solutions. Ona gũtuĩka NCCK ndĩreganĩte na watho mwerũ wa kũramata ciũngano cia dini na makanitha, Otieno augĩte kũrĩ na mogarũrũku marabatarĩka watho-inĩ ũyũ mwerũ. That law, as NCCK, we have 36 sections that we would want to address before it is, put into a law. 36. And 36 is not a small number. Gerifo Tera Inoro TV, Geto wa Garimaria wa Muigana.